ari matemo na njira nguhĩ tũkũmenyithia marĩa marathi na mbere na kwĩyumĩria marĩa thutha ũcio thaa ĩmwe na thaa ithatũ tũkũmenyithia ũrĩa matariĩ na njĩra ndikĩru. Nĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo matemo marĩa tũrĩ namo. President William Ruto nĩ eranĩire kũhe athaki a Harambee Stars mũigana wa ciringi mirioni 2.5 o mũndũ gũtuĩka nĩ makahota timu ya Zambia mũthenya wa Kiumia. Hamwe na ũguo augĩte marĩ na mweke wa kũheo mirioni 1 o mũndũ na nyũmba cia thirikari kũrĩa mekwenda gũgĩtuĩka nĩ magakorwo makĩingĩra gĩkĩro gĩa quarter finals. Akĩaria thutha wa gũtũngana na athaki aya, President orĩtie a Kenya matũgĩrie athaki aya na kũmahe hinya amu nĩ monanĩtie ũhoti mũnene mbĩtĩka-inĩ ici cia CHAN. Athaki aya nao nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩheo mirioni 1 ĩrĩa merĩirwo thutha wa kũhota o mbĩtĩka, na rĩu maikĩtie mondo ciringi mirioni 2.5 thutha wa gũthaka mbĩtĩka ithatũ. Sasa Sunday nataka sasa tukue na deal mpya ya Sunday. Sasa Sunday si tunashinda? Inshallah kwa mpenzi ya Mungu tunashinda, si ndio? Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile, tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua, maja niwakumbushe, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Sindio? Tukishinda. Tumekubaliana? Ni sawa hapo? 2.5 kila mtu. Mpaka na watu wa benja hawa sitaki kusumbuana na. Haya. Si tukishinda tumequalify? Sindio? Sasa hapo kwa quarters. Hapo kwa quarters. Tukishinda quarters, sindio? Sasa juu ya 1 million, juu ya 1 million nitaongeza ile mumeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Kũgena kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ angĩgathurwo ta president nĩagĩtĩkĩra kana nĩagĩtĩkĩria andũ arĩa mamũrwo korwo magĩikarĩra iturwa ngũrani marute wĩra na wĩyathi hatarĩ gũtobokia magũrũ make ũrũgamĩrĩri-inĩ wa o mũthenya wa honge cia thirikari. Agĩcemania na Kenya arĩa maikaraga mũhuro wa California kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ kahinda-inĩ gaka maabitha a thirikari gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka matathĩrĩirio nĩ thingira wa iregi, na nĩkĩo motungata ma honge nyingĩ mahotomete. Waĩrwo wa Nyambura nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩa gũtũngania meciria na a Kenya arĩa maikaraga Amerika mũhuro wa California taũni-inĩ ya Anaheim, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩetĩkĩrĩte thitango cia atĩ ndaragia mĩcemanio-inĩ ya ndundu ya maminista, akĩnyitĩrĩra atĩ acagũrire gũtuma kanua gake thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto, minista na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ hatirĩ kĩndũ mangĩrahĩra o tiga ngari nene, mĩcara tungu na wabici cia mĩgeka mĩtune, ĩndĩ wĩra na matua ma honge iria marũgamĩrĩire matuagĩrwo kũndũ kũngĩ. In fact, I heard the majority leader in Senate, Haron Cheriot, saying that I never used to speak in cabinet. I stopped speaking because I realized this guy, even if you speak, he has already decided what will happen. So you are just wasting your time. So I'll just sit and not even listen because he has already decided what will happen. Angĩgathurwo gũtongoria bũrũri wa Kenya, Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ akagacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra, anyorokie wĩyathi wa kwaria na kwĩitũrũra mĩcemanio-inĩ yake, ũndũ ũmwe na gũkuruhania andũ othe ũtungata-inĩ na matũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari nginya thĩ. So they had matter. I found working groups of young people. Nobody is a boss there. Everybody is allowed to be creative and to have initiative, and is discussed and agreed on. It was a very useful lesson for me. That given a chance to lead Kenya, I'll create such environment even within cabinet, even among PSs. I just allow people to talk and be easy so that they are able to be creative and productive and they can be useful to the country.
Rigathi anyitirire ati kuringana na uria President William Ruto ombanirwo ni Akenya gutire na njira ya riuriro na oritie arumiriri ake matikaguoyohio ni ndugu gatagati ga President William Ruto na Raila Odinga tondu ndire na umithio o wothe woteti. So I saw Tinga the other day crying about cousins. He was crying in a funeral. Instead of mourning the late Phoebe Asio, he was mourning the loss of cousins from his grip. Because these cousins wamechanuka. And all the people of Kenya now are cousins opposed to abductions and extrajudicial killings. And they are all speaking the same language. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Rigathi nĩacemanitie na Anthony Buthia, ũmwe wa Kenya arĩa maguraririo itharĩkĩra-inĩ rĩa mwaki kanitha-inĩ wa Kiambaa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2008. Mũtongoria wa DCP anyitirĩire atĩ nĩehothete gũtigĩrĩra atĩ ngero ta icio citineyumĩria rĩngĩ Kenya, agĩtenderia bata wa Akenya kũrekwo matue matua mao hatarĩ kũhahũrwo gũtekũmakania kũrĩa marĩ. And most of my burns was because things were falling. And at one point I was down on the floor, but by the grace of God, I was able to survive. I was able to get outside the church. And we are saying never again shall we ever allow what happened in Kiambaa and in the Rift Valley ever to happen again. Kenyans must be allowed to make their choices freely on who is to govern them, who is to lead them without any reprisals from anybody for whatever reason. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Waweru na mũtongoria wa DCP nĩ ũrathiĩ na mbere na icera rĩake kũrĩa Amerika. Tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo atungati a arwaru kana nĩo interns arĩa makanjĩirwo marũa mao nĩ marũrũnganĩte ofici-inĩ cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ merekeire kana kũrĩa merekeirie mateta mao. Thirikari yakanjĩire amwe ao marũa maya kumana na kwaga gũkorwo makinyanĩire ikĩro na maugĩte matigũkorwo makinoga gũkorwo makĩrũrũngana na kana nginya rĩrĩa thirikari ĩkamahe marũa nĩgetha makorwo makĩrĩkia gĩthomo kĩao na thutha ũcio mandĩkwo mawĩra. All agree that the government has got no bona fide interest with the nursing profession in Kenya. And the reason why we are saying that, first of all, the government cannot waste a lot of money, to educate us through campus. That is one thing. Other than us, the people who also went under private sponsorship, and they have spent a lot of money. And the dignity that you could have given us as young students, it is to ensure that we receive and get our license. Ama namna gani watu wangu? Tukite kurehe mateta maito to the Ministry of Health for revoking us illegally. The CS Honorable Aden Duale augiriate totire keti shukuru through weka graduation, and omode toketa komera that koreke shukuru is not about graduation. No ne kede ne ko heo degree ko kana ko heo degree ne University Senate na omode apart from last week, and we are not going to tire. We are going to be here until the reinstatement. Na wathĩnji gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Thĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu maratara hathara ĩrĩa matũngĩtio kumana na wagi wa thitima kwa hĩndĩ rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Kũratuĩka marengeirwo thitima kumana na thirĩ wa thitima ũrĩa ũtarĩhĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, torĩa Wanjikũ wa Bahogo aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, aruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Thĩka makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na thitima, makiuga ciarengirwo nĩ kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwaga kũrĩha marĩhi ma thitima mao mweri. Mathĩna maya twĩna mo nĩ maingĩ mũno ma county government mambĩrĩire na ũhoro wa thitima. Thitima nĩ yarengio ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru na nginya matirĩ macokia. Twageria gũthiĩ kwa admin, gũthiĩ kũrĩho, othe matwĩra atĩ thitima nĩ ikũrĩhwo na gũtirĩ thitima irarĩhwo. Tũgathegeria kũmathaitha moke matũrĩhe thitima matigũka, no mbeca nĩ mokaga gwĩtia mbia, gũtirĩ matokaga haha kũrĩha igoti rĩa kaunti. Na namba 2, haha ithuĩ nĩ tũgũragĩra nginya maũndũ ma kirini, twamera moke magũtũre kirini matwĩra menyai ũrĩa mũgwĩka. Ithuĩ ta andũ a gĩthĩnjĩro gĩa Thĩka nĩ tũrigĩtwo ũrĩa tũngĩka na tũngĩteithĩka. Maugĩte makoretwo magĩcũngĩrĩrwo kũrutĩra wĩra wao nduma-inĩ, no ũguo kũnyihia wĩra ũrĩa marutaga na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu magĩtigwo magĩtara hathara nene. Mathĩna ma kwaga thitima haha nĩ maingĩ. Kĩndũ kĩa mbere twanjagia gũthĩnja thaa 9, rĩu thaa ici ĩrabidi tũthĩnje kuma thaa 1
tau nyama icio ciatigara ona firiji ndũngĩiga tondũ thitima gũtirĩ customer arenda nyama thaa ĩmwe nyama ĩrathiĩ thaa 4 nũngĩtĩkĩra gona ti kũmũhe ũramũhe nĩ kũgũra aragũra ithi ndegũthi kũrĩa kwĩna service. Ende ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrĩkĩtie kwamũkĩra tũgĩthiĩ rĩera-inĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩrĩkĩtie kũiguana na kambuni ya Kenya Power na rĩu thitima nĩcirĩkĩtie gũcoka thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Wahogo. Egi Wanjikũ na ribotio. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikiria gũkorwo ikinyanĩria waki wa ndaraca ya Gacuha mwena wa Gĩthiũrũ Kĩbĩbĩri. Ndaraca ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhũthia mĩgendere gatagatĩ ga kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Naikuru. Mũingĩ wa Gacuha ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka kũraya kumana na wagi wa ikĩrĩro rĩngĩkorwo rĩkĩhũthĩka nĩ ngari gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kureka kwa ndaraca ya Gacuha mwena wa Gĩthiũrũ Kĩbĩbĩri gũgũkorwo kũrĩ mũthia wa mĩaka 64 ya itũra rĩa Gacuha gũkorwo rĩamũkĩtwo mwena-inĩ wĩgiĩ ũkinyanĩria kũrĩ aikari maugĩte makoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ makĩria rĩrĩa maraumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ithuĩ mĩaka ĩrĩa tũratũrĩte nĩ tũratũrĩte mĩaka ya thĩna mũno tondũ gũthiĩ tũraca na gũthiĩ na gũkũ Gathĩrĩga gũtingĩonekire gũthiĩ tondũ gũtirarĩ na connection, no rĩu nĩ kũgĩte na connection ya Gacuha ĩgakorwo nĩ ĩroya Mawingu na nĩ ĩroya kũndũ gwĩtagwo Girigiri. Nĩ ũndũ wa ngari gũkinya gũkũ indo citũ rĩu nĩ tũrendia wega nĩ tondũ ona nduthi nĩ irauma Girigiri igoka kũgũra waru gũkũ na Marebe na waru wa Irebe tũtironaga wa kwenderia. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha agĩthũrima waki wa ndaraca ĩyo augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari yake nĩ ĩhotete gwaka ndaraca citanyihĩire 30, akiuga ndaraca ya Gacuha nĩ ĩkũhũthia mĩgendere ya mũingĩ kuma Nyandarua nginya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kuma kũrĩa mwena wa Mawingu kana Gathĩrĩga gũthiĩ mwena wa Girigiri ũhetũkire kũranjũra no ũcokire nginya hakuhĩ injinia ũthiĩ Mũrũngarũ ũthiĩ na kũu. Ũguo andũ aya mararĩmaga waru ici korĩra gũkũ makarĩma mboga ikorĩra gũkũ na nĩkĩo tũronire ta thirikari ya county government twamakĩre ndaraca ĩno. Waingĩra itũra rĩa Wanjohi twĩna ndaraca ya Rayeta, harĩa Wanjohi twĩna ndaraca ya Rironi, harĩa Rironi, na waingĩra mwena wa Orokarau constituency twĩna ndaraca ya Rumathĩ kũrĩa Kaimbaga, twĩna ndaraca ya Kidowa. MCA wa Gĩthiũrũ Isaac Ibae augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ mũingĩ na ĩkinyanĩire kumana na ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua thutha wa mĩbango ya gwaka ndaraca ĩyo mĩaka ya nahau kabere gũthata. Kuma rĩrĩa tuoire ũtongoria na Dr. Kĩarie Badilisha gavana witũ ndagĩka ĩno nĩ mĩaka 2 na ndaraca ĩno nĩ yambĩrĩirie. Ndaraca ĩno toguo gavana auga nĩyo ndaraca ĩrĩa nene mũno Central Kenya ya mita 40 na koguo kĩndũ kĩmwe gũteithia nĩ atĩa kũrĩa andũ aitũ marathiũrũrũkaga makĩria ma kilomita 25 30 magĩthiĩ kuona ũtungata ndagĩka ĩno rĩu mageraga haha. Mũrunawe wa wodi ya Wanjohi Isaac Kung'ũ nĩorĩtie thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia matũra nĩguo tabarĩra ta icio cikahota gũkinyanĩrio hatarĩ o mũhĩnga wothe. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ tondũ gavana itũ nĩ monanĩtie nĩ mararuta wĩra ona thirikari nene cigeria gũtũ support tondũ some of these project nĩ iria mbia nyingĩ mũno na korwo mbia no ciongererwo thĩinĩ wa county government no tũhote gwĩka miradi mĩnene na county cina capacity wĩra ũrĩa ũrarutwo haha county cina capacity cia kũruta nginya miradi mĩnene ya kiwango gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegi mũno Simon Ngure nĩ riboti yo thaa 10 hĩtũkĩtie ndagĩka 15 hau nĩho tũkinya mũthia matema maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũta mũtugo nĩ thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, gĩa na mĩaraho mĩega.